Itũũra-inĩ rĩa Kĩawara, Kĩeni ya Ithũĩro, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩrĩa Kanyua wa Maina aratara no hathara ũigithia wake wa gũciarithia hinya wa thitima kũhĩtũkĩra sola ũkomete oro ũguo. Kũringana na mũigithia ũyũ ũrĩa wahũthĩrire makĩria ya ciringi mirioni 200 kũrĩkĩrĩria mũtaratara ũyũ, thĩna wake mũnene wambĩrĩirio rĩrĩa ambagĩrĩria kũgetha thitima mĩaka 2 mĩhĩtũku, rĩrĩa thirikari yarũgamirie ũgũri wa thitima kuma kũrĩ andũ kĩũmbe ĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ wahũthagĩra kĩgĩna kĩingĩ. Mweri o mweri tũbataire gũkorwo tũkĩendia about 4 million, 4.8 million kũringana na mathabu marĩa twĩkĩte. Koguo harĩ mĩaka ĩyo 2 tũtarutĩte no wĩgĩke mathabu macio nĩ about almost 100 million tũtahotete gũkorwo tũtahotete gũkorwo, ndiũĩ kana mathabu macio nĩ mega, tũtahotete gũkorwo tũkĩendia. Kũringana na Kanyua, mwĩhoko wake wa kwenderia thitima kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC ũthiĩte ũhoererekeire. Rĩu mũtaratara ũyũ ũrĩa ũngĩruta megawatts 1,500 cia thitima ũrĩ na ũhoti wa kũhe mĩciĩ ĩtanyihĩirie 1,500 thitima. Nĩtũrĩkĩtie gwaka that technically we have already been able to clear. Now what we need to do is just commission. Commissioning will take 1 or 2 weeks. Gũ-commission gũ take wiki 1 kana 2. So rĩu harĩa tũraga gũ-commission nĩkĩo kĩũria, nĩ ũndũ wa maũndũ macio magĩte thĩinĩ wa thirikari itũ. Ona waikari arĩa marigicĩirie haha makagweta moguni maingĩ marĩa ũndũ ũyũ ũngĩmateithĩrĩria naguo korwo mũtaratara ũyũ no wambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Ta thitima nĩ tũreherwo nĩgetha rĩrĩ mawĩra maingĩhe. Kwĩ mawĩra ma welding anake mangĩruta, nyuma ya ngũre mwanake nĩ makũruta, akorwo nĩ makũbokora ngari icio nĩ makũruta, akorwo nĩ ma welding nĩ makũruta. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga rĩu nĩo mwĩhoko mũnene harĩ Kanyua kũrĩa ĩtabanĩtie icera harĩa mũtaratara ũyũ ũrĩ. Thirikari itũ, rĩrĩa president ararĩ kũrĩa Egypt, nĩ araugire bũrũri nĩ ũkwaria gũthiĩ harĩ green energy, na green energy nĩ ĩno renewable, ĩmwe yayo nĩ ta ĩno ya riũa, ya rũhuho na ya maĩ. Tũgacoka tũgakĩigua tũmakĩte mũno atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Maina nĩ arĩkĩtie project ĩno, akoretwo akĩhũrana na project ĩno kahinda ka mĩaka 10 na nginyagia rĩu ndarĩ arahota, thitima yake ndĩrĩ ĩrahota kuoywo nĩ Kenya Power. Kũringana na Wamatinga, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkunĩra njũng'wa ũndũ ũyũ nĩguo gũkũrana kũna gĩtũmi gĩa thirikari gũkinyanĩria itua rĩrĩ, gũkũ ningĩ ĩkĩheana mendekithia mayo kumana na hathara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtũngio aigithia. Handũ ha kũgucĩrĩria andũ, tũrona magĩthiĩ Ethiopia, tũrona magĩthiĩ Uganda, magĩthiĩ Somalia, magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo Kenya nĩtũkwenda tũcenjie mĩtaratara itũ, na nĩkĩo tũraugire na Uhuru, na ngũkena mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ araugire atĩ tũkorwo twĩna one stop shop ya kũregister license ya kũruta wĩra, kana nĩ kwambĩrĩria IPP ta ĩno, kana nĩ kwambĩrĩria license ya kĩ, nĩgetha mũndũ oka kuma nja ndagaikarage mĩaka 10, tondũ mũndũ akĩrĩ na kahinda kau. There was a moratorium that was put in place on negotiation of new power purchase agreements, and this is what is delaying Mr. Maina. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũrunawe wa Turkana James Lomenen, arĩa onao nĩ amemba a kamĩtĩ ĩno, nĩ meranĩire kwenjera ũndũ ũyũ cikaro-inĩ cia kamĩtĩ ĩno. Also a very heartbreaking experience that you have an investor like Mr. Maina who has put in all his effort, resources, and for a period of 10 years, he is not still able to realize the fruits of this power plant. Mbeca makombete magoka makaiga wĩra ta ũyũ nĩ idea njega, ona nĩguo mwerekero ũrĩa bũrũri ũrenda kuoya. Koguo tũngĩmoraga ngoro na tũmathĩni, angĩ makwendaga gũka no maremwo nĩ gũka. Koguo nĩ tũkũnyita ndeto icio, nĩ tũgũthiĩ tũtwĩrine ĩngĩ igana nĩgetha tũgĩteithia Mr Maina ona acio angĩ mateithĩkĩre oro hau. Gũkinyĩria ihinda rĩa kũrũgamio kwa ũgũri wa thitima nĩ thirikari, kambuni cia andũ kĩũmbe ciahotaga kwenderia Kenya Power makĩria gĩcunjĩ kĩa 28 gĩa thitima ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ. Hadinya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. The one that gives 30% of